Rĩrĩ mũingĩ wa bũrũri atongoria na ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ ithiĩte na mbere gũcakaya kuongerereka kwa ungumania na wuici wa indo cia mũingĩ ũrĩa ũrekũĩrwo gũtabanio thirikari-inĩ. Barũthi wa Ngeretha gũkũ bũrũri-inĩ Nell nĩeranĩire kũhũra njeki mbara ya ungumania, ũnyitanĩri na kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC. Augĩte bũrũri wa Ngeretha nĩ ũkwambĩrĩria gwethana na akenya aria maraiya utonga wa bũrũri na kũũhitha mabũrũri-inĩ ma rũraya, na arĩa mekũnyitĩkana nĩ megũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho hamwe na arĩa maramateithĩrĩria. Majority of Kenyans live in a desperate state. Kenyans are hungry and angry. Families are broke and broken. Access to public services such as education and health have been interrupted. Handũ-inĩ hake barũthi wa ũrũmwe wa mabũrũri ma rũraya gũkũ bũrũri-inĩ augĩte bũrũri wa Kenya ũrĩ na utonga mũingĩ wa kũigana gũtwarithia bũrũri na mbere hatarĩ gũbatara kuoya ngombo, tiga nĩ ungumania wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩa ũgũmĩire honge cia thirikari. Young people bear the brunt of corruption's impact, facing barriers to education, employment, healthcare, even participation in public life. Corruption erodes public trust. It's also evidence of our failures to uphold integrity, patriotism, and the rule of law, all which are values for which we have established in our Constitution of Kenya 2010. Oho nĩ ũrĩtie mũtongoria wa bũrũri William Ruto ekirire kũhĩtana na ungumania thirikari-inĩ cia matũra na athingate mateta na mabataro ma mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z nĩguo gũthaitĩra rũciũ rwa bũrũri. It fuels inequality, hinders development, and breeds instability. It is a challenge that no single nation can tackle alone, and it requires a collective, concerted effort from all sectors of society. Challenging this commission to involve us to fight this corruption. They have been part of the problem. They can solve it. Aria ya mekwaragia hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa kũhũrana na ungumania thĩinĩ wa thĩ kũrĩa kamĩtĩ ya EACC ĩranĩire gũkuruhania mbeũ njĩthĩ haro-inĩ ya kũhĩtana na ungumania. This country is not hell. This is a very beautiful country. We have a lot of resources. We have a lot of opportunities. It is unfortunate that a few people have decided to loot our resources. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Thank you very much.